Mirongo na ithathatũ mũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria kũmũrĩka marĩa me karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano page 1 revealed Ruto's 1.2 billion shilling charge at State House. Gathĩti nĩ ratarĩria President William Ruto nĩ gwaka kanitha na araka kanitha mũnene kũrĩa Thigirainĩ wa Iregi. Ũyũ nĩ kanitha ũkũhũthĩra ciringi birioni 1.2 nĩ kanitha ũngĩhota gũikarwo nĩ andũ 8,000 ti mĩbango ĩho atĩ nĩ kanitha ũgakwo. Ũyũ nĩ kanitha wambĩrĩirie nĩ kanitha ũtwarithĩtio Buruguto. Maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria andũ aingĩ nĩ maraiga mena kĩmako kuona atĩ mbeca iria arorio maũndũ-inĩ ma kanitha o hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ kũrĩa mbeca ingĩcoka gũtuĩka nĩ ciarorio. Thirikari ndĩcagũragwo nĩgetha yũke yake kanitha. Ona andũ aingĩ nĩ maracoka makoiga Kenya nĩ bũrũri wĩtagwo wa secular state, koguo maũndũ ma kanitha matibatiĩ gũkorwo makĩrutwo nĩ thirikari maũndũ ma gwaka kanitha. Ngathĩti ya The Standard Ndiang'ui Pazo gathĩti nĩ raria ũhoro wa kĩiga kĩgiĩ Ndiang'ui. Ũyũ nĩ mwana blogu ũranyitĩtwo kana tuge ũrĩa ũragĩtwo kahinda-inĩ ga ciumia igĩrĩ nĩ arethetwo kũndũ guothe na ndonekane ona maũndũ maya magacoka gũthiĩ igoti-inĩ. O rĩmwe nĩ aracokire ate kũhũra thimũ na aroiga nĩwe wĩhithĩte na aroiga atĩ arehithĩte nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra hota gũkorwo akĩgerwo ngero na aracoka aroimĩra athiĩ kũrĩa igoti-inĩ no na wake thutha wake kumĩra na gũthiĩ igoti-inĩ na gũcoka kũrekererio ainũke. Ngathĩti nĩ ratarĩria kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ Ndiang'ui ũyũ nĩ kwĩhitha arehithĩte nĩ maĩ kana hihi nĩ arĩa maramũnyitĩte maramwĩrire tũgũkũrekereria angĩgĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuga nĩwe ũrehithĩte. Maũndũ macio mena ciũria nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩrio nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily Ruto's new draconian rules to Mazo Media. Gathĩti nĩ ratarĩria ũhoro wa mawatho merũ marĩa mathondeketwo kana maramathugundwo nĩ thirikari. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ tũramenyire mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa William Kabogo ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge. Haha nĩ haronania matanya na mũbango mwerũ wa President William Ruto wa kũgeria kũhoria na kũhinga nyũmba cia mohoro. Nĩ nyũmba cia mohoro irageria gũtunywo mũgambo nĩ nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro marahingwo tũnia nĩgetha matikaragie maũndũ marĩa thirikari ĩtekwenda. Na thirikari ĩratoka gũtuĩka kana ĩroiga nĩyo ĩrĩambaga kwĩrwo na kũrora maũndũ marĩa marathiĩ rĩera-inĩ. Koguo tũtanamba kwaria maũndũ marĩa tũrenda gũtangatha tũgatwarĩra abithaa gĩ thirikari makahĩtũkia makoiga rĩu thiĩ mũtangathe ũguo. Koguo ndiũ ũrĩa kũrĩa gĩthiaga cia matangatho ta momothĩ tũngĩa matwarĩte ta Jumatatũ tondũ ndiramenya ũrĩa harĩa gĩthiaga. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rwa mũthĩ. Reke twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno nĩga kwĩna ciũria nyingĩ mũno thutha wa Ndiang'ui Kinyagia ũrĩa ũkoretwo agĩethwo na agacoka gũtuĩka atĩ ndaronekaga gũcoka kwĩyumĩria oro rĩmwe na koiga atĩ ndarĩ handũ no ũrehithĩte. Kĩũria kĩrĩa kĩhana nĩ kũhithwo arahithĩtwo kana hihi nĩ ũrakĩhithĩte. Kĩũria gĩkĩ gĩtirĩ kĩrehera ona thutha wa mwanake ũyũ kwĩyumĩria. Ndiang'ui agirwo oro rĩmwe mweri 21 mweri-inĩ wa gatandatũ akĩagwo. Ndiang'ui ũrĩa nĩ software engineer wa mĩaka 35 arĩ na njuĩrĩ nene ĩrĩa ĩtagwo affair acokete kumũra igoti-inĩ atarĩ na njuĩrĩ. Nĩ aronekaga nĩ kwenjoro arejetwo na akoneka atĩ no ti njuĩrĩ arejeirwo kĩnyũthi arahanaga ta mũndũ ũrejetwo na ithanwa kana mũndũ ũrejetwo na gĩcengi. Oho Ndiang'ui ũrĩa andũ aingĩ kũringana na ũrĩa mamũĩ andũ matũire mamũĩ maroiga atĩ ũyũ tiwe Ndiang'ui ũrĩa aracokete kumĩra kũrĩa igoti-inĩ. Arahanaga ta ngũkũ njũrĩrĩ ararĩ na tete na ararĩ na wasiwasi na nĩ mũndũ ũronekaga na kĩhao kana akoneka ningĩ na kĩhao kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩinaino. We Ndiang'ui we nĩ tuge ndararĩ na nguraro no ũthiũ wake nĩ ũroiga ũndũ oro ũmwe tu. Ũthiũ wake ũratwĩra atĩ handũ harĩa ararĩ ti handũ hega ti handũ hahũthũ na angĩkorwo nĩ kũhitha arakĩhithĩte no tuge onake harĩa arehithĩte haha nĩ handũ hena kĩinaino kĩnene nĩ handũ haramũmakĩtie na hakamwĩkĩra guoya nginya nda na akoneka ndararĩ mũtheru ũndũ ũrĩa andũ matũire mamũĩ. Andũ arĩa mamũĩ nĩ maroiga ũguo tiguo akoragwo akĩhana. Gũkagĩa ciũria Ndiang'ui kũratuĩka nĩ gwethara etharĩte anga nĩgetha ndakanyitwo na hihi no gũkorwo etigĩrĩte kũnyitwo nĩgetha ndakagerwo ngero ta ũrĩa Albert Ojwang ekirwo. Ririkane Albert Ojwang acokire kũnyitwo akĩrutwo moko-inĩ ma aciari ake akĩrĩ gũkũ Nyairobi na gũkũ no kuo acokire kũragĩrwo. Na hihi ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga no gwĩkorwo nĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate no aracoka araheo mĩkana nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ekũrekererio. No aheo mĩkana erwo nĩgetha tũkũrekererie no nginya nawe uge atĩ nĩwe ũrehithĩte. Maũndũ maya nginyagia mũthenya
muthenya wa muthi gathiti no rigane maundu mena ciuria Ndiang'wi we ndaritie ndoigite kuria arari na ndoigite maundu maria arakorirwo agereire hindi rio arakiriwe hitho-ini angiko ni marariwe hitho-ini ni ataritwo ambia huruke na akerwo ambia karia tare na thimu ona ni aritwo ndakabe kuingira thiini wa nenda ici citago cia social media andu amwe mamukuhiriria ni maroiga ati Ndiang'wi atigire hinga nyumba yake kure mwena wa Kinombe ni ya borithi makinyite gwake na magitua mirango mathaa ma utuku no hindi yo matua mirango Ndiang'wi ni arikitie ati gwithara ni kuratwika ati ewe hitho-ini muthenya wa iyo niguo acokire kuhurira kazi ni yake kuratwika kazi ni yo yahurire thimu ni wakiri na akiuga hari ari na akiuga ati haha niho akoretwo ehithite ni undu wa gwitigira hota gukorwo akigerwo ngero na haha niho hambiriirie mibango ya uria Ndiang'wi egwikorwo akiyumiria nigetha akorwo ni gutwarwo igoti-ini ta uria jaji arakiugite nyina ate we ni areritwo thi igoti-ini rucini rwa tene no nyina ndaramenyaga wega maundu maria megwikorwo magikeka thutha-ini koguo nyina ndareritwo uka igoti-ini mwana waku ni ekumira igoti-ini nyina no kwirwo areritwo uka igoti-ini na uke mathaa ma tene Ndiang'wi arokite igoti-ini ehubikanitie kuratwika ona agikinya igoti-ini nyina muciari ndarambite kumukurana andu angi a family yake nio marambire kumuona na marakunyira nyina wa Ndiang'wi arambiriirie kurira o hindi iria twaramuonire Ndiang'wi ona kuri oguo ni aronekaga ena K9 ena wasiwasi ciuria nicio nyingi gukira aja arutire ku thimu ya kuhurira kazi ni yake tondu hinda riri riothe kuratwika aragithagwo na ndaranyitikaga oima mucii athire ku guku gwacoka gutwika ati borithi ni matura mamwethaga na mamwaga o nginyagia hindi iria gwakinya ati we mwenyewe niwe gukorwo akiyumiria Professor Gitira Naituri ni mutaramu wa maundu ma githirikari na ni mutaramu wa maundu ma giuteti aroria kiuria kimwe gia bata ni ureciria ati Ndiang'wi no ahote kuhitha borithi bururi uyu turi na thikũ ici turi na acoke hithe thikũ icio ciothe uririkane mundu ta Albert Ojwang agiritwo gacagi kanini gethiini muno kure mwena wa Homabay nikio Professor Naitire aroiga ati ni hinya muno gwitikia ati Ndiang'wi no akorwo mahinda maya mothe ni kuhitha arehithite na borithi makamwetha na wacoka gutwika ati matiramuona ndomereri ya wakiri wa family etagwo Ahome Thuku iriga ati Ndiang'wi yahurire mundu wa family yao utuku wa iyo na ahurite thimu kundu gutwekaine na akiuga sawa biu ndari handu ena thina na agicoka kuga ati arehithite ni undu wa gwitigira na agicoka kuga we mwene niwe wetwarite we hitho-ini ucio no mbere yo muthenya wa Jumatatu jaji wa igoti ne Cheche Mwitani athite munene wa DCI na agatha munene wa borithi nigetha makorwo makirutia Ndiang'wi na meritwo makorwo makimuruta muoyo kana akiri mukuo LSK nyo irahanyukite igoti-ini kuga Ndiang'wi arutwo we hitho-ini kana uhitho-ini uria ahithitwo nigetha akorwo akineanwo igoti-ini ona family ni irakendekete mawakiri aguthie kuga ati Ndiang'wi no mhaka akorwo akineanwo igoti-ini no borithi one marathia na mbere na gukinyiriria makoiga tio mena Ndiang'wi ona magakinya handu makoiga no maramwetha na makoiga eyumirie na ngeyumiria akorwo akineana kuri ceceni ire hakuhi nake ya borithi hini riu munene wa DCI witagwo Mwambire Mindi wina mateta na akoiga borithi ni makoretwo magiukirirwo na magokirirwo buri maundu-ini maya megie Ndiang'wi ni aroiga ati borithi ni makoretwo magiukirirwo muno ica ikuhi ni muingi wa bururi wa Kenya na akoiga ni kiha tondu borithi marokirirwo na magacoka gukumithio na mategukorwo makiheo kanya ga kwiyaria borithi ni meritwo ni jaji Mwita matikabe kumunyita ni maredro matikabe kumunyita maundu macio megi ni magacoka kurumirira thutha koguo Ndiang'wi na kuratwika ni kwamba abite kuinuka kwao kuria mwena wa Kajiado tereke tucoke hanini ndetono ya Ndiang'wi no ria borithi makoretwo magietha andu tondu gikiri kiundu kiratuhithuriria wega uria borithi makoretwo magietha andu reke ngwire umuthi Kenya othe muthenya wa umuthi maraikara maria mulike na kundu guothe kuri urathie na maundu maria mothe ureka maundu maya ni maramurikwo ni thirikari kindu kiria kiramurikithia andu ngathiti ino rega ni indo igiri he thimu na computer indi urahuthira computer na muno computer kuro ina internet maya ni maundu maria maramurikithia andu na macini iria iguko bururi-ini wa Kenya cia kurumirira andu ni macini iria cietagwo cia hinya kana iria cietagwo high tech watwika mwekwirwo we kuma hau ni uri murekagwo ginya marathini hakuyo menyekane kiria urarire hwai koguo hindira watwika mwekwirwo uramurikwo no kamurikwo na njira nene muno na ni tuge we ni worotwo gatheti no regate urorotwo ni undu wa kaundu hihi woiga kana kaundu weka thimu-ini kana kaundu weka nenda-ini wambia kuorotwo nduratigithirio uraikara we mworote gatheti no regate borithi hindi iria mambiriria gukuorota mabati gukorwo makiandika ndumiriri teyo atiri marakurumirira na ni wambiriria gukorwo kimurikwo ino ni ndumiriri yandikagwo thiini wa OB uguo no gukorwo we mwandike thiini wa OB no ndui tondu ndugugiuka wirwo ati ni wambiriirie kurumirirwo oneo mekaga uguo na makambia gukurumirira utekumenya borithi marikia gwika uguo ni gucoka gutwika
moigaga ati nimathiaga gwa kambuni cia utungata wa thimu na mathie gwa kambuni cia utungata wa thimu nimetagia CDR ni call data records. Ino CDR yonanagia maundu maku mothe megie mihuthirire ya thimu. Ino efatie gukorwo igitio na oda ya igoti. No tha icio ni kurekwirwo muno ati tiguo kurathie na mbere, ti rekodi nyingi kuratuika ati iragirwo na oda ya igoti. CDR eno ne koragwo na namba yaku ya thimu, ino niyo etagwo MSSIDN. Ne koragwo na ICCID, ino nayo ni serial number ya sim card yaku. O sim card ne koragwo iri na serial number. Oho mathaa mothe maria huraga thimu haha niho macoka makoiga makeyumeria. Ne hakoragwo na email yaku haha niho ecokaga nayo ekoima. Email ni kibande gia thimu yaku, ne namba ya mwanya iria yorotaga thimu yaku, na email ya thimu imwe ndihane na iri ingi, kogo yorotaga thimu yaku itekuhitia. Thimu yaku yoyo namba ino yetagwo ya email. Ono ruta sim card yaku wekire thini wa kana wekire sim card yege thimu yo agekoro no yo rahuthira borithi no maricoka kumenya ni wacenjia sim card na wekire sim card yege ni undu wa kibande giki gia thimu kana namba ino itagwo email. No giteire thimu no coke twike ati no wata sim card ciothe nigetha gucoke gutwika ati rundu ramenyekana. Kindu kingi kionekaga ha ni BTS. Ino BTS no itagwo base transceiver station. Ino yonanagia hari uri ne komulikaga ginyagia mita haria urugamite tekuhitia. Ino yonanagia kana yonanagio ni mobile tower iria yateithia thimu yaku gukorwo ikiingira. Kambuni cia thimu ne wonaga ciekirite mecuma minene ire koragwo ihandite ya guteithiriria ukinyaniria hindi ira wahura thimu. Thimu yaku yoyagwo ni mucuma uria wi hakuhi nawe. Ucio mucuma uyu wa kambuni ya thimu ukoragwo wihandite niguo wambaga kuga wiku, ugacoka ugakuneana haria uri ginyagia ukinyaniru wa mita. Uguo haha ona ungicoka gutwika ni ugwetho ndungihitio. Undu ungi borithi mekaga ni makuranaga na beria uhuraga muno, koguo ni hindi mararora maundu maya mothe na ibaria ciothe uhuragira muno namba haha niho icoka gutwika ni ciamurikwo. Uguo angigikorwo ni urethwo ginya namba ici uhuragira muno ni koragwo imurikitwo, na namba ungimihura ginya uhure na namba ingi ya thimu uhote kuwiha munene ati borithi ni mekumenya ni wacenjia thimu na ni wambiriria kuhura namba iri uturaga uhuragira maita maingi. Na muno ririkane kambuni imwe cia thimu ginya ni cia kwirire utiga mugambo iri itagwo voice ID. Andu aingi ni magitigite migambo nigetha ati hihi makahingura thimu ciao na migambo. Na gaka no kaundu kangi haha ni kuga angiko ni umurikitwo ona ungihoya thimu ingi uhurire namba iri ikoretwo imurikitwo, tondu ni twiga namba iria uhuraga muno hindi ira wehitha ni imurikagwo. We ni ukunyitwo tondu mugambo waku ni ugucoka ukuranwo ni macini. Ni tuge hihi ni ta muthuri na we ni wehitha no wamenya ni uramurikwo, koguo ni wehitha na wate thimu na wacoka wate sim card, meguthie marore no huragira muno. Hihi mone ni mutumia waku huragira muno, namba ino ya mutumia waku igukara imurikitwo, na hihi no tuge ni mekumurika namba ingi ta ya muciari waku kana mwana waku. Hindi ira kungicoka gutwika ati ni ukuhura na thimu ingi toikaine na makorwo mena kibande giki giaku ndagweta giki kia voice ID, kibande giki giaku kia mugambo haha na haha macini ikoya mugambo ucio waku na macini igacoka ekoiganiwe mageka uria gugutariirie haria kabere. Makorora thimu yaku yoimako na thimu igacoka kumenyekana iha o haria uri thimu ino igacoka gutwika ni yamurikwo. Riu haha niho ha magegania. Ona SMS ungikorwo ni kwandika urandika SMS ni kuneanaga na njira ya raithi. Ni tuge wahura thimu wacoka wambiriria guthie gutire kundu ungithie tondu handu haothe urathie umurikitwo wega. Ona haha no tuge ni ta gukunga rorie-ini wina cuka mweru ino irakumurika na igacoka igatariria muthiire na migende yaku ni nyamwira twitire BTS. O wakinya handu hangi signal yaku ni cokaga kuoyo ni mucuma wa kambuni ya thimu uria wi hakuhi nawe. Mucuma uyu niguo cokaga gutariria ukoiga haria uri. No gukorirwo uhurire thimu wacoka wamitiga o haria ukimihurire wacoka wambia gwithiira. No wina thimu ngathiti ino uraiga nita guthie wina traka muhuko. Ngathiti ino uraiga ati ngui wene mutaramu wa maundu ma ICT, kogo maundu maya mothe ni amoe ati nakio atigite thimu ciake ciothe nyumba agicoka gwithara na agiko ni kuhithare hithite giki ni kiundu kiria kingicoka guteithiriria ati ni arehithite atekuonekana. Tareke nguririkanie na gukwira undu ungi andu mehenagia. Andu ni moigaga ati wenda ndukono na wenda ndukamurikwo ati uhuthiraga thimu karia getagwo ga Commodore kana gathimu karia getagwo kabambe, na ngathiti ino rega macio ni maheni. Ona wina kabambe kaka gutire handu ungithie tondu hindi ria wathie no ri korogwo umurikitwo. Andu meciraga na kabambe ati niwe hubekanitie na githi keiro ogwo tiguo kuhana. Ririkana nyamwe no tugire itagwo BTS ona kabambe ga kuhindira wa hura thimu no ginya thimu yoyo ni mucumu uria wi hakuhi nawe wa kambuni ya utungata wa thimu nigethe coke ne ando kuria wa mihura. Oho ni kuga ati wina kabambe ni kuga wina sim card yo yaku ina serial number sim card yo yaku ni murikitwo. Na oho ririkane kabambe gaka gaku ona kone kare na namba ire ya kibandira twitire email macio mothe nimo makoragwo magikuneana. Andu ni moigaga ati kabambe ndungioneka tondu gatire na apps na higa
gatire na internet no ni maheni ona kokonekaga ta mweri mathaa ma utuku noguo niguo andu bururi-ini wa Kenya makoretwo makimurikwo na tugethi na mbere na maria megathiti no ya The Standard. Riu madagitari ni moigite ati Boniface Kariuki arari na mweke munini kana ari na mweke munini muno wa kuhonoka thutha wake kurathwo mutu arathitwo ni muvurithi ari o hakuhi. Postmortem ni rekirwo thibitari nene ya Kenyatta na kuroneka icunguruma enye cia rithathi no irathiite na mbere na kuhata tombo-ini wake. Ici ni icunguruma itangihotire kuruteka na nikio madagitari maroiga ona marora mieke ya Kariuki kuhonoka nguraro eno irari minini biu. Uririkane Kariuki ni gukua aragikuire ndangirahonire ona ngirekirwo atia tondu tombo wake kuratwika hindi iria arathirwo tombo wake no acokire guthukangio muno. Ona riu ndagitari ni maroiga ati matirahota kumenya wega hindi iria Kariuki akuire. Giki ni kindu kironania no ko Kariuki akuite oro gabere na andu a family magakorwo matirerwo na ndagitari magacoka makoiga tombo wake ni kuroneka uraiyuire thakame ndondo wa nguraro iria ari nayo yari nguraro ndikeru muno. Kariuki arathirwo ni muborithi Yohana Nyamuthuka gutari mahitia kite no mask cia kiendagia hindi ya mirurungano neno yari mirurungano ya kuga borithi ni moragirie andu muno matigithie hindi andu moigaga borithi matige njuragano noguo Kariuki acokire kurathwo na nguraro ya rathirwo ya mutwe noguo iracokekana no iracokire kumuraga irongo nyakera uria wari PS na acokete kunyitania na family ino thutha wa postmortem na roiga ni kuroneka watho no warutitwo na watho warutitwo arurungani makoro makirathwo na marathwo to kurathwo andu moragwo. Irongo nyakera roiga gutiri undu ungi ungihota gutaura maundu maria makoretwo magithie na mbere undu no umwe tu ati andu ni merirwo marathwo na makirwo na marathwo matigirirwo ni makua. Mubango wa mathiko ma Kariuki gathiti no rega no rathie na mbere na gathiti one iraiga ati mabango wa mathiko kana mibango iria iho ni ati Kariuki ni agathikwo kwao kuri mwana wa Kangema na agathikwo Julai 11 hida-ini riu. Kamiti ya bunge riu ina ciuria ciigi watho mweru wa githirikari wa kuhoria mitambo ya radio na TV. MPs ni maroragia minister wa ICT William Kabogo gitumi kia mitambo ya TV kuhorio hindi ya kwena mirurungano ya Gen Z no ni mirurungano iria yari ya mweri 25 mweri wa June. Kabogo ni aroigaga mitambo ya TV yahoretio ati ni undu wa urieri wa ciana ati ciana ciahoragirio mitambo nigetha itikone ngo iria ciathiaga na mbere no kiundu giki gitinagiria MPs makoro makiuria ciuria nditu. MPs ni maroiga mena nganja na icunjĩ imwe cia watho uyu ndoiga ni wa kuhoria TVs na radio na MPs maroiga haha thirikari ni ingiriirie ciigwatio cia kumehotithia gukorwo igeikarira nyumba cia mohoro na gucihoragia o hindi iria yenda. Thirikari ni nyumba cia mohoro irenda gutwika ati ni cianyitwo migwate nigetha nyumba cia mohoro itigakoragwo na wiyathi wa gutangatha maundu maria cingikorwo ikienda gutangatha igatangathaga maundu maria thirikari irenda makorwo namo maratangathwo kuri mwena wa Homabay. Goko ni kurana kihana mathuguta manene gicagi-ini gitagwo Kakoth hindi ira mwiri wa Albert Ojwang urakinyagio goko nigetha urari ucoke guthikwo muthenya wa umuthi. Ojwang orageirwo ceceni ya borithi goko Nairobi. Kwina mathuguta moru muno gicagi-ini giki kiao andu kuratwika ni maretitie mwiri uyu wakinya na maraukua marigite ati marenda kuutwara nginya Mawengo National Polytechnic. Muingi nginya ndurendaga kuigua family rafagite mwiri utwarwo kundu gwitagwo Nyawango Primary School nigetha andu aria mekwenda kuona mwiri makiwone. Ithe wa Ojwang nyarageretie guthaitha muingi no muingi ona ndurendaga kumuigua ndanaiguika muingi ndurendaga kuigua mateta kana maundu maria marendagwo ni family na andu maroigaga no nginyagia kihoto kia Ojwang gicoke gutwika ni giakinyirwo no ningi andu makiugaga ati marathie Mawengo National Polytechnic makuhiriria hau ni maracokire gucenjia maratwara mwiri nginyagia Mawengo Police Station na maraigirite guko makinaga nyimbo mwaraigaga Justice for Ojwang. Borithi aria maraceceni ino kuratwika kurana na afitha atandatu ni kura marorire kufukufu mona kirindi kiria kirokite ni kuona maronire matingihota kung'eng'ana na kirindi giki na maracoka marethara maratiga ceceni oro uguo. Andu ni maraingirire borithi ino maramithũkangia maracoka maramicina na marakara ma borithi ino ya Mawengo iria ĩ kilomita 4 kuma mucii kwa Ojwang ni ati ino niyo borithi iria Ojwang ambite kuhurukirio atanacoka kurehwo guku Nairobi na arehetwo Nairobi Buruguto nigetha acoke gutwika ni oragwo o utuku ucio arehirwo. Andu ni kuratwika ati mena mathuguta ona megia atongoria gicigo giki. Andu ni maroiga ati atongoria ni mareciria mundu no oragwo macoke marakara maya manino na mbeca iria tatimatengeretie no kuririkana President William Ruto guku ni kundu atwarite ciringi milioni 2 Raila Odinga nake ni atwarite ciringi milioni 1. Andu maroiga thakame ya muthini ti ya kuguragwo na mbia na matigwetekera ati iheo na mbeca ici iratwarwo icoke gutwika ati ni ciahumbika kihoto kia ati he mundu wa uragitwo mucii kwa Ojwang tayari. Nyumba njeru ni yakitwo kuratwika nyumba eno irakirwo na ihenya muno. Kanyumba karia maraikaraga gaka ni keheretio magakirwo nyumba njeru na mwaki wa nyumba eno ni governor wa gicigo giki gitagwo Gladys Wanga. Aya ni mereirwo iheo nyingi gwatwika ni meguthomithirio ciana mutumia wa Ojwang ne gukura kendikwo wira. Andu gicigo giki kuratwika mena marakara na atongoria na makoiga thakame ti ya thuguri ati mundu ni ari uragagwo gwacoka
gucoka gwatuika ati maundu macio mothe ni mahumbirwo na tubesha turia twatengerio andu ni marakiuga matiganire na ndeto eno giuka kurikia na maria megatheti ino ya The Standard. Aikari ya kodo kuretwo Bosansa Village kule mwana wa Kisii ane andu manyitetwo ni kimako thutha wa mundu mwe kuraga mutumia wake na kurugira ciana nyama cia nyina rodagire mutumia na arabia kurugira ciana nyama cia mamu wao. Mundu uyu oraga mutumia wake kuratwika aracokire kunyitwo ni kiundu kiana kia udai muno arabia kurura ta mundu utaremenya na aroruraga akuite mwana wake wa miaka 2 nirio andu mona maundu maya marathia na mbere maramukuhiriirie maramuria kuria mutumia wake ari na aracoka aroneka darahota gutariria aria magego muno andu mareci mathie ginya gwake andu magikinya gwake maratungirwo ni kihera kia ofuthu maingira marakorire ati ni ahingirite mwana ungi wake wa miaka 13 aramuhingirite rumu imwe na ni oraragite mutumia na nyama imwe akaruga iria ingi ironekarire cijithi ciaraganite oko nyumba ananyitwo ni andu arero no ginya ataririe aretikira aroiga ati ni manioragire mutumia wake na ati akoretwo akirugira ciana nyama cia nyina wacio andu gutiri ndungi marekire mena mathugote maroimire nja maramunyita maramumudia mwaki arahi arathira na ndetuniriga ati mundu uyu nake ona gwikaga gwitwika ni akite maundu maya ati ni gicangiri giratwire njera na atwimite njera kahinda ka miaka ta iri mithiru ndeto ingine iroiga ati athiete njera no kiuruta gike kingi kia njuragano maundu macio mothe ni maundu megatheti-ini rucini ruru gioka tumurike maria megatheti-ini ya Daily Nation tugathiure mutambo ni turacokereria gatheti ya Daily Nation. President William Ruto ni araka kanitha munene muno kuria State House thiini giki ni kiundu kirete ciuria hasa cia kaiwira wa thirikari ukoragwo uriku gatheti ino raiga ni onete micoro na kona design cia kanitha munene one kanitha wa Itegiri nyanya na kuratwika uyu ni kanitha ugwakwo na thogora wa kimanjika gia ciringi bilioni 1.2 gatheti ino raiga kanitha uyu rakwo ge cathedral na micoro eno ya kanitha uyu ya icoretwo kana eno ni micoro ithondeketwo ni company itagwo Scare Architects Limited kanitha uyu ti ni gwakwo ati ugakwo uyu ni kanitha tayari wakitwo na kanitha uyu thiete muno. President William Ruto ririkane ni akite kanitha ungi mucie kwa deputy president kuria mucie wa Karen ni ndira deputy president guko ni kwacokire gwikira campaign muno ni ukuririkana President William Ruto campaign cia Kenya ingi ekeire kanitha na guko ni kwagia na micemanio meingi na atongoria akedi ni president wedaritie ndeto ici biyo no gakanika undu ahutiriirie kanitha-ini mwena wa Juja Julai 17 ni oigite ni wende gwaka kigongona ni oigite ni wende gwaka kanitha ungi munene na hindio ni oigite ni akite kanitha hindi ndira deputy president akiuga hi maundu mangigakinyanira ni agaka igi nene ni meno nene ya Itegiri nyanya. Gatheti ino ni rageretie kuria ciuria no kuria State House gutire mundu uretekerire kwaria andikia gatheti ino maracoka marakinyira mucori wa kanitha uyu ndoigane architect uretwo Scare no yo aramba kurega arakararia maundu maya mothe. Gatheti ino iramuonia micoro ya kanitha ino maramuonia mbica ya micoro riu mucori wa kanitha uyu aracenjia aroiga ni mani acorete no ningi aracoka aroria kiuria no waiga no nginya kanitha uyu ukorwo wi State House audio ciuria ati arambirie kwaria uru na arambiriria kurumana mbica cia satellite nirona ni awega kanitha uyu ni gwakora kuna ni uroneka uthiete na mbere na kwambatira urako ihenya uririkane andu aingi ni maraiga gike ti kiundu kiagiriire Kenya ni iretagwo secular state na gutire dini igitwo ni dini ya githirikari uririkane guku ni kundu kungicoka gutwika nginya muithiramu no atwika mutongoria wa bururi wa Kenya president udongo wa bata niwe symbol ya national unity niwe role wa wiguana wa kibururi uguo uyu ni undu ungigania kibururi maundu ni maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti rucini ruru ene kirathimo kia Jehova gitire kiongerera kirathimo kia Jehova gitikoragwo gikiongerera maithori na ndeto njega ĩrĩa ndĩrakũhe mũthenya wa mothe nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgarũra wendi wa Jehova igũrũ rĩaku kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ gĩaku ona kĩngĩikara no gĩgagũkinyĩra ona andũ mangĩnyitana mathore kwa waganga na marare kũu marare makĩinithio nyĩmbo iria magĩna maũndũ mangĩ magigi marĩa makorwo makĩrutithio nĩ aganga maũndũ macio mothe no mabũrĩo na mangĩnyitana mathiĩ wabici fulani moige tuoka na mbia nigetha tuhakane ng'ania ndakarathimwo hopefully haiwezi ucio nĩguo wega wa Jehova ndetaga kamĩtĩ atĩ ũkai ndamwĩte nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũretwo Mwamiri mũmuonaga atĩa tũmũrathime kana ikarĩ ũguo tũmĩtia ngoima atoneki nĩgetha tũmũrathime ukaigua kangĩkoiga mũndũ ũcio nati mwega ndimwendete nĩ atiga nĩ ambia hũrĩre hau irathimũrĩ nĩ acoke na hau thutha koguo ti mũndũ mwega nĩ agĩcoke na hau ũgagĩtũra wete Ngai tũrĩ ake ithuothe mũnini mũnene ũrĩa mũnoru ũrĩa mũhĩnju ũrĩa mũraihu ũrĩa mũkuhĩ mwerũ mũirũ ũrĩa wĩna kĩhara ũrĩa wĩna njuĩrĩ
Wina Jeromino tari. Ela tuli akai. Kira ni ona Jeromino tu kwiraga. Na ke harane jwetu kwiraga. Na dine no ke harane no maundu ma kirigana. Ye ngetoka tonye wa pogo me. Na nigeto coconut ne jamba karauna ngere mwenjerere. Ndagekera gukuona na muthenya twakinyanĩrio nĩ Ngai muthenya wa Friday nĩ andũ aingĩ mũno manjĩrĩte ngũgeithie na he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ ati akuona ũhĩtũkĩte waga handũ ndirakĩmenya mwenjerere no aratuĩkania werũ anjĩrire mũndũ ona haha thiĩte ihenya ũru mũno nĩ mwenjerere tũrathiaga ta thaa amwĩra mbarĩ Nairobi ĩno rĩ ũngĩona mũndũ ũrathiĩ kahora nĩ mũtongu Nairobi gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kahora othe nĩ ihenya ĩni gĩcagi-inĩ kuona mũndũ ahĩtũka ũkona ona okorwo nĩ thaa ũyũ angĩtigĩtwo ta ndagĩka 4 ndũĩ gĩcagi to mwaka ũhiũke mũno rĩngĩ materere menja materere menja na rĩngĩ he kabũri ũkamaga karĩ o hau na wakaruta rĩngĩ ũkũho hau karĩage Nairobi terere wĩha ndume haha Kijabe Street tũtue terere ndume haha ndũngĩgeria ona gũkũ gũtakĩrĩ ria nĩ ũrona ria taũni aca gũtirĩ no rĩrĩ rũĩ-inĩ rwa Nairobi kũndũ kũmwe na gũkũ rwa-irĩ nĩ kũhandagwo ndũma ndũma no ti ndũma njega ndũngĩmenya no okorwo nĩ ũgĩcirĩte ndũngĩmenya no rothi kũgeria gũtua nĩguo ngĩtĩkia twana mwene ona makũrwe marĩa marekagio icĩga matirĩ mwene makũrwe meho mwene akoragwo kuo akĩmarĩithia ĩni ona no korwo mwĩki no me haha ĩni haya andũ aingĩ thengio nĩ ũndũ wa SMS John Gary Philip Dr. Pastor Uchaye kũrĩa mwena wa Thogoto mũrata wakwa wĩtagwo Shari athondekaga mĩithikiri mbĩgĩ athondekaga gwitũ to wĩtaga mũbira gwitũ nĩ hĩndĩ ya tene wetagwo mũbira o we wa tene niĩ ndĩ wa tene niĩ ndĩ wa tene na ningĩ ndĩ wa ndĩia rĩu gatukania maũndũ macio merĩ oneciria ngũwĩta atĩa gaikia anga ona no ndaiguaga mbĩgĩ no twĩtaga mũbira na kanitha twamĩtaga caci no nĩ kũrĩ atĩ caci aigua ndathiĩ caci nĩ kanitha ndikaria nyuhe andũ mahĩtũkwo nĩ mũbira kũhĩtũka atĩa he andũ materutire nginya mũithikiri gũtwara kaĩ mũithikiri wakĩrĩ mwoneki ti kũndũ guothe narakorwo wĩ mũciĩ wakoragwo wĩ wa mũthee thaa ici he mũthuri wararaga bedroom yake ũhingĩrĩtwo ũkarutwo nĩ mũndũ mũithikiri na hurubarũ we katarĩ hĩndĩ mwaciagĩra itĩo indo icio koguo nĩ wakoreirwo nĩ ũrĩa wa tawa ĩni wothe nĩ wakona gatawa gaka Dynamo Dynamo agakomeire kũgũrũ kahutagio kũgũrũ o ũrĩa ũracocera na hinya noguo katawa karakia wega nĩ mũthikiri ũcio ndwateithirie ndateithirie kĩ no ana ĩni atĩrĩrĩ agĩtũrumĩra mũithiki na nĩguo atũtwaraga nginya thibitarĩ atĩrĩrĩ itawa rĩategemeaga matanga ũrĩa ũkũhũra wega hinya waku wa itanga wakinya marima-inĩ marima atĩa nĩwanya rĩu wakinya marima-inĩ nĩ ũkũhingahinga breki gakahorahora gatawa na nĩ hĩndĩ ũrenda tawa nĩ ũkũgũtha boti hũrũ ũraumĩrĩra mũndũ yani hĩndĩ ũrĩa tawa wagĩrĩirwo gũteithia nĩguo ũrahora koguo na nĩ ũkĩmenye mũithiki ũratwarwo nĩ mwanake na mũithiki ũratwarwo nĩ mũthuri gathiaga gakohorereire ka mũthuri nĩ kahorahoraga gakahorerera ndarakĩhota kũhũra itanga wega wa mwanake wakagia ta riũa aya